Ũmũthĩ kũmahe story tũri ũmũthĩ kĩu ũmũthĩ nĩ kĩa roho nĩ mũraigua nĩ kĩa roho ĩra ũcio ũngĩ ona nyũmba-inĩ ya Ngai ikara ta mũndũ mũhonoku. I don't care kana megũcoka kana matigũcoka tondũ ũngĩikara haha na andũ mareka mahĩtia ndũĩ 130,000 rĩa ciana ici. Ciana ici imwe haha ciĩ thukuru merutanagĩria makona maigana nĩ magacokanĩria mbia ciao ona mũtirathiĩ youth conference no mũkũririe ũmũthĩ tondũ nĩ mweri wenana rĩu mũmũ mũthiĩ magũrũ. Bwana Yesu atukuzwe. Ĩra ũcio ũngĩ ona nyũmba-inĩ ya Ngai ikara wega mwĩre hĩndĩ ya mũgate kũharũrũka ũkĩte kambĩ-inĩ yaku nĩ nginyu na Ngai ndegũtiga mũndũ mwaganu igũrũ. Bwana Yesu atukuzwe. Ngai ndegũtiga mũndũ mwaganu igũrũ othe. Whatever that has been disturbing this ministry has to be cleaned. Bwana Yesu atukuzwe. Ũria ũcio ũngĩ mũgate ũke rũrore ũcio ũngĩ akorwo ndakũrora nĩ aragia ciakwa mũrie mũnyamũ ũharũrũke. Gideoni akiuga atĩrĩrĩ, ũhotani nĩ tũnetwo. Agĩũkĩria mbũtũ yake akĩmera ona ũrĩa ndaigua makiuga rĩ nĩ ma confirm Ngai nĩ atũnengerete. Ngai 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 atangĩgũthathaũrĩra andũ aku nĩ andũ mũgũthi kũhotana ũcerete na andũ ndũrĩ wahotana nginya igũrũ rĩa thĩna ũrĩa ũkoragwo naguo. Ũceraga na andũ na nginya makĩrĩa nyama matingĩgwĩtĩra magĩthamba we matingĩkũgaĩra thabuni mehaka maguta ũkaga ndundu-inĩ yao wĩ mũhunyũku. Ngai nĩ agũcomore hau na speed ya 150 km per hour. Bwana Yesu atukuzwe. If God is giving you a company, may he give you a company that will go and overcome. Bwana Yesu atukuzwe. Ngai akũhe a company that will go and overcome. Tondũ reke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ gũkũ makoragwo na arata aingĩ biũ no mangĩgĩa thĩna no ũmenye ti arata ũrarĩ nao nĩ andũ aingĩ ũĩ. Niĩ ndĩ ndĩ arata, they can stand with me. Kwĩ andũ mangĩkorwo nĩ thĩna gũkũ ũmenye ti arata ũrĩ nĩ andũ aingĩ ũaine nao. Ndahoya Ngai niĩ mũndũ wothe ugaga ndĩ mũrata wake nduĩke mũrata real ona mũndũ ũcio agĩkaga andũ angĩ niĩ akanyona hau. Bwana Yesu atukuzwe. Tũrĩkie ũndũ wa God. Akĩgayania andũ acio 300 ikundi ithatũ, akĩmanengera othe o mũndũ karumbeta na nyũngũ theri ĩrĩ na kĩmũrĩ thĩinĩ. Nake akĩmera atĩrĩ, ndorai mwĩke ũrĩa ngwĩka hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩkinya mũthia-inĩ wa kambĩ, mwĩke o ũrĩa ndĩrĩka. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ na ariũ arĩa othe ndĩ nao tũrĩhuha tũrumbeta twitũ, hĩndĩ ĩyo inyuothe mũrĩthiũrũrũkĩria kambĩ mũhuhe twanyu na mwanĩrĩre atĩrĩ, nĩ ũndũ wa Jehova o na wa Gideoni. Mũnũmĩrĩre na mwĩke ũrĩa ngwĩka. Ndakinya kambĩ-inĩ ya Amidiani, huhe karumbeta gakwa na inyuĩ mũhuhe mũkĩanagĩrĩra nĩ twahotana nĩ ũndũ wa Jehova na Gideoni. Amũkĩrai ũhotani. Amen. Mũgambo wa karumbeta gaku nĩ ũkinye mũthenya waku wa kũhotana nĩ ũkinye. Ngai arokũnengereria andũ mũgũthiĩ na mũhotane tondũ nĩ ngahotana nĩ ũndũ nĩ ngahotana Hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte ona korwo nĩ werũ ona korwo nĩ werũ nyota niĩ ndikahona tondũ ithima macamarĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani tondũ Thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũndũ nĩngahotana. Wa Jehova nĩ hinya nderagwo ndingĩtoria. Jesu oka muoyo nĩwe ũkaheana. Jesu oka nĩ ũndũ nĩngahotana. Nĩ hinya mũnene wa ita ũnyitĩte. Nĩ hinya mũnene wa ita ũnyitĩte. Let us celebrate Jesus because of our victory. Hallelujah. Amen. Tuna maundu meri, tuko na mambo mbili ndio tuende nyumbani. Ya kwanza, it is our giving time. Amen. It is our giving time. Amen. Nataka tutoe sadaka zetu, alafu hapa nimeambiwa na Ndung'u tuko na washirika wetu wametoka kanisa letu la Umasaini JCM na Irasirasa, wapigieni makofi. Alafu tutasalimiwa na our patron Chris na mke wake, alafu tuchukue baraka. Aune hega. Amen. Nataka tuombee sadaka zetu kwa sababu ya kazi hii, na tunapoombea sadaka zetu kuwa na imani ya kwamba utashinda. Onawe wĩ gũkũ na nĩ ũrehire ngoro yaku na ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũruta, Ngai aroamũkĩra igongona rĩa ngoro ĩyo. Mwathani, nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. We nĩwe ũthathaũranagia andũ na ũgatigĩria mũndũ andũ arĩa makahotana nake, na nĩguo wekire Gideoni. We akĩrora onaga ũingĩ wa andũ, we akĩrora onaga ũhĩgĩrĩru wa mbirarũ kũhotana mbara-inĩ, no we nĩ wamenyaga akahotana atarĩ na andũ marathũkagia mĩcinga kana magaikia matimũ. We akahotana arĩ na andũ moĩ gũkũinĩra, na nĩ wamwĩrire atĩ we Gideoni wahotana na andũ aingĩ matikangoca, no wahotana na andũ anini, andũ acio nĩ makarora ũrĩa ndamateithia na nĩ makangoca. Noguo nĩguo wahotanire na njĩra ya kũgocwo. Ndathimĩra andũ aya, Mwathani. Gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ ũtabatairio nĩ kĩrathimo gĩaku, kĩrathimo kĩa muoyo, kĩrathimo kĩa moko, kĩrathimo kĩa mĩtũkĩ ya magũrũ, kĩrathimo kĩa meciria. Ngai, ũrondathimĩra andũ aya o kũrĩa mũndũ arutaga indo ciake cia kũheana. Ngai, mũingĩhie kũrĩ marokaga. Ngai wa matu-inĩ, ona angĩgweterera kĩbarũa marĩtĩrwo, ndahoya onao maturanagĩre na andũ arĩa monaga. Nĩ kũrĩ andũ mahothaga kanitha-inĩ ũyũ me mabũrũri ma nanja, ona angĩ me bũrũri-inĩ ũyũ matakinyĩte kanitha-inĩ ũyũ. Harĩa hothe mũndũ enyitanĩtie na wĩtĩkio witũ, ndahoya arathimwo. Rathima arĩa me TV-inĩ, rathima arĩa me Facebook, rathima arĩa me YouTube na maikarĩte gĩthomo-inĩ gĩkĩ o metereire kũigua mũgambo waku, na tondũ nĩ mamũigua atĩ nĩ makahotana ona mawĩra-inĩ mao, andũ aya nĩ mahotane. Nĩ twagĩgũtĩĩa mũno tũkĩruta indo citũ nĩgetha tũrute wĩra ũyũ Mwathani watũheire, wĩra ũyũ mwega ũtũkenagia. Ngai, ndathimĩra andũ aya in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Tuje hapa mbele tupeane sadaka walio online. Paybill namba yetu ni 625 625, account JCM 2023 kama imeshikana. M-Pesa namba iko hapo 0719 80 82 17. Mwathani wakwa thĩno no ta werũ-inĩ ng'aragu na njota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene mandũire makĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũraga na maithori. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge niwe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna ĩĩ niwe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno eithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku. Ngũteithia arĩa atheru. Tithers and thanksgivers. Ĩ wĩra-inĩ ta ũyũ ndeithia kana hotana mũthenya wakinya wa mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa Theru mwathani wakwa baba taririkana mũthenya warĩ wa nene twatiganĩirie.